Class, today we are looking at a very sensitive subject. Is everybody okay? Are you ready? Pandora. What are Pandora's paper? Class, are you ready for this lesson? We are looking at Pandora's paper. What are Pandora's paper? P A N D O R A, Pandora's paper. What are Pandora's paper? Darasa tunaangalia Pandora's paper leo. Tunasoma kuhusu Pandora's paper, masuala nyeti sana. Pandora's paper. What is Pandora's paper? Pandora. Hata mimi sijui, wachani ujinga, hata mimi sijui. We, mnataka nianza kutafuta, hata mimi sijui hiyo ni nini by the way. Hiyo Pandora mimi sijui na sijui mimi niona ikisemwa, niona ikiwekwa huku kwa internet, hiyo sijui ni nini by the way. We.